Mwamukeri magongo na mandwairo Ngayuri mbere Agatotua ithwe ogwo tuhiana ni tondu we ni we Ngai toro murathimite umumenyereire umwararamirie mihaka ni tondu we wi Ngai ni thengio Ngai ni undu wa kihenjo toro murathimite no mumenyereire Sadakanage gatheti. Good morning. Niye jetagwo Muthoni wa Kirumba. Asante sana. Asante sana. Ndakohoa iye ndarigwa tiriri. Ndakohoa ndarigwa tiriri. Ni ndahoya mundu wothe. Wa he. Atwarane na favor yake. Akakwire. Etikirike. Uturi ohetwo maguta macio. Matikana twekoro. Tutia kiharo ria nyama. Kamundu gakeciria ati gakaingurura ngatheti gagucokie thi atome na kahenda nĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ jetagwo wake rush ekekejo haha ekekejo. It's a new man. Thank you mweri mweru twaheo nĩ Ngai. Thank you Ngai. Na twacokeria muthikiria ngatho na wenda gucokeria ngatho nĩ kwĩyumĩria ũguo yumĩria gĩthogoro waka wa land wacoka mũtendere tũgandũ meciria tũni no eciria mũrĩhe na ndĩrona naki na no kaihũrĩtwo banga kaihũrĩra maũndũ mothe we wĩ Ngai icoka na indo cia thĩ rĩ itirĩ na bata icio nĩ gwetha ũgima wa mwĩrĩ na mĩhũmũ ya muoyo. Good morning. Good morning. Rĩu twanjĩrĩria kwaria rĩ ũkĩrĩria njuĩrĩ ndona ũguo we andatarĩtie ũguo ũikarĩire macuĩrĩ maya maku nĩndĩramagucia kotangĩrenga kana wĩ ũthondeke mũcũrũbũi nĩ kũngonya ngingo nĩ ndake tiga gũcikarĩra advice thogora kũhana atĩa kwega ũmũthĩ ndokĩra na kũgũrũ kwega mũno nĩiguo ndĩ na energy na nĩ ũcio nĩ Ngai niĩ ndire kũigua kĩhoera tondu kaingĩ ona ndũndambũraga rĩu nĩ ndakũgweta ũmũthĩ waria na mwathani wa mwĩra ng'etia ndangari ĩno ito nĩ nguona rwenda kuoguo na ngoro yothe tũraga waragia 25 years plus it's 27 yes ndũkanage matiri ndũkanathekererwo kwanza thũ korwo itegete ona itihoragia korwo itegete gũcigwe kaũndũ kanini koru itenderie icio nĩ twacikomithie mweri ũyũ in the name of Jesus so pepo ashindwe kũnyana atĩa kwanyu gũtũgokere sawa ashindwe shetani ashindwe yes eni taweragia maundu maria maragukenia bas tani toge kule na wenda gupika maria marakonina shindwe shetani kuhiana atia kwanyu yendo cojo riu nani waheo kamweke Thamaka wa Miriam. Kamwaka ndiye. Thamaka mundu wa. Ndio sio kura. Thamaka mundu wa ithera. Ndio sio kura. Na Miriam no no ndumaka memaine. Ndumaka memaine. Thengio coco itu. Wewe. Niere. Niguo. Ndinendeire wega. We no ajira maundu maku ni mega. Agoka wega. Muno. Ndokira na kuguru kwega. Muno. Na ndokira na kwega. Na ndajia thabari. Bahati muzuri ri. Ikinya ya mbere ya kerere ri. John Cena yoyo. Hai kogo na ndona waste time. Dina waste time. Gakari guru. Harukai tugithi kurikia gathaka haria niguo tume tuthira mini ri. No ithe ndia kwire nogo ni iraumira riu. Ni iraumira. Nogo ciumerete. Na nogo ri. Kimwe ni ndagwitu ata ithue. Tondu gitiribo giki uguo ri. Ndi niguo ihe magara. By the way, it's next month. Okay. Leo nacio nogo ri. Nacio cianjagia mbere itu. Kweka atia? Kugimara. Ni gimara. Yeni. Ekaga atiriri. Nyina ri wa nogo ri akanyita moko. Ithe wa nogo ri akanyita maguru. Ugakiritithio. Magathika higa-ini. Huda. Inyumu ya. Ithu tukarori iguru hindi yo gakari iguru ka Josina. Mukirora na kibindi. Twarora. Ndio Josina ogama. Nyamure cia rua. Hara. Ale kiare. Ekio na hau. Ekio na hau. Riu niguo thia ria behihia. Eno enge koyo. Hagaria. Haya. Ekio hau. Ndio no iragamba. Ino yuto na Joseph ni kuhura hi niguo eno ya ruithio ri ndikamboeke one ina moral support nyamutie ngi one niyo come moral support
ciathondekwo inya twĩroreire haya haya Nindara John Cena atiriri nyamu icio guo cirakururwo ri nugo ndirahota gukinyia haria hagirire wega nona ni anjia ni akururwo ringi muno ni rendiakaga GV ndia kurendiakaga GV nethe ingikwa mundu mugurari handu capacity kit riu ino imwe ri yacomoka ta njia guthi naku ndira John Cena atiriri ngwira GV ino tuitue iria tumihake GV ni nogono rengi ni nugu eno ya ruithio ri ni ondera to hake GV na guku rugu ya ruithio githurairu hakwo wega niguo ici inge ciona twanga tutige GV handu hariku niguo ici inge ciona ri ona igokihota kwitira ni ikohota ikiritithie eni cikiritithie GV eni esi akiria Why GV? Na wende okire na mubango ucio wabanga na niwe uma ho no ele dia ndirakuhe nikoragwo ndi chonjo Idiakora na tukira wega. Ni ngwendeire hau. Ni hota kunyitithania link na kwa my idea. Eni. No wena ndenarega twamenyita. Mume hake. Twamehaka GV wega. Nona ni aje gutangatanga. Ni aje ukena no. Na ndeko uma ironda ri. Twanyita ndogo yake. Githie kumeigirira GV githura-ini uguo ri. Kani orore. Kaima hau. Wega. Na gaveti. Haya. Thuguno Express. Yes. Wathio atia. Daily paper. Waigera headlines. Ndauga ni ukena guku. What is making the headlines? Ndauga hana ni guthi ihenya. Niguo turika ngie. Itha ritaneka ate. Ritanathuka. Haya. Woi, irandikitwa mbere. Aya. Woi, anjite ahote gitambaya. Woi. Gai. Woi. Thirikari. Oko muthamie mweherie haha arathamirio haitu aya Mike Sonko ri gutweka nembe ya Beatrice Erachi ori mweka ko na guku maikaraga mua hara Beatrice Erachi aikaraga ri ha mariganĩtie ri arakombora au Mike Sonko arakombora matirako aya ndu no ari speaker wa guku ndu matirako niki maraikara maketie kamwe kihau niki do anything can do anything life is in danger tondru weri no ngiri ogire mastro kuthiri cup 19 ri mana ta ngoma na thomi matinyitanaga ni aramaka matirakoma ndakiwa riri andu no mari honoka ni mekuiguana merigothi yuka na ha thutha hakandiko wega ta wega tumia imanua mau ndarite onake mutahi ona ndariaga taroria hinyarite noiga MP wa Mbogo wa Ngũnjiri araraga afya center etagwo ate afya house kumenya arigate tumia ibarua mau mutahi ndarite onake ona ndariaga nyerenyerekia tarai uria hinyarite na ni mwana wa mirora akiuga the new normal aitheru ono macereto gutigira aria mathuthura reke mamenyere hau no Mbogo ni oi already akiwindaria ndona uria hinyarite ariganurite to ni aroneka ni aramenya ni humu aya ndakiuga reke hiyo kagara gatagati ndagethi haria mikora aya mikora na broker iria cia Jubilee kuu thiini ngai tuteithie twina mwanake Deputy President Dr. William Ruto kumbura riu mekora hindu akiuga arorotana guku mekora na broker iria
asie Jubilee ni ngai tuteithwe na mwanake ora ni president mena president yes mekora edo kamero togu amero togu ri amero togu ri uri akainama Beja na kioria marituonia Rero ni gutua cabbage na niguo ni ndagerie ni ndo naigua ni ndagerie he kimwe gukotoka goguo na nduramenya no we ni wageria ni hendo ikiti angerigwo ri ni rieng rieng ni owe rieng ni githeri kumite ngari rieng ni githeri aje huyo atumadaisha huyo bazu si bazu huyo bazu yani bazu ni nusu ya bazenga unashikanisha yani bazenga sasa huyo kihenjo hapo ni mblenda unajua kihenjo sasa ni mblenda anadu ni mtu wa zaovyo na huyu umesema huyu bazu ako bie ana lawama huyu ako fine thank you unacheki nimeshika huyu yuko zile straza manjiregea unini huyu ako bie tena sana kuruka ati hayuko nini huyu ako tena sana nini atajege najua kwanza vile mmemkunjulia maziwa unajua ako kwenye maziwa saa hii lakini ako maziwa ni hiyo sasa ni chua yani unajua ukipea mtu domobe hiyo ni maziwa unakuwa umemweka kwa maziwa clean yani mafutani unacheki nimecheki na shika sasa mayeng masupa na mapana suru watamdai ni aje unacheki ati akina nani mayeng na mapana suru na wasupa di mayeng watamdai kuruka unajua sasa kwenye mafutani maziwani sasa hao masupa sasa ni wanataka kukula hii maziwa maziwa tembea tu maziwa kicheki juu kuna venye mayeng wanaweza mpeleka za ovyo mayeng wamkamue kimukamo we gondie mayeng ni motugateri tumia mayeng ni toiki we bae wega ngare idia kwira lakini mimi amesema nimetry wewe wageria nimetry nie nyitire o rieng no ndiramenya niki rieng ni juu ni githeri oigwa bazu ona hakiri akobie hana walama ona hakiri go hadogo ni gauo wo mzee kihenje ni mjege adu ajeta jege to iyo tugano kwa kupe ne turarumo sawa haya tumetii sawa bro wapa waiga oh my goodness wapa giki gethi kihetokete huyo bazu amemomoka amemomoka okay sawa ona idire kwa economy na business helicopter kwa business niko ya ndo amathi korome na mabiashara nigo maikana na indo cia omwanya economy acio matina mirigo makuite ya turege indo ne turithie thabari na nitukuona we ni ukanyonia kuria tukugera ukanyonia kuria tukugera aca no tuhurie thimu tuteithio na ndire wa guteithio tugeciria ati ni uria ndiramenya no ndikire mutukirire muno no nduhe mundu mwaine wa ku kwa ndege Ruse Kamanda ni agatuonia by the way ni agatuonia no nginya ne njigwa ni kuri first class ni ndo mahitokete wega neko waikaraga ndege aria mbere undu kuhota kuona riu kuria murathi agama ndanu wa mahiu mweshi ni haha mbere riu kuona kuria murathi ni tokete biu kirathi ni ungiwa first class ri andu maikara ndege haha mbere hakuina na ndereba makarigania na Amiri Mongai acio ni maikara ha ndereba na ndereba kuma hau tugathie kuma riu uria ri tugathie riri tugathi hena second class kana mwahitũkĩte cigacoka andũ amena mĩrigo ri magathi business
Ara matai na kindu moko ri magathie haha ngi. Ndege hara muico ri ni harigitie 13 class. Mirigo tangitukanio na andu. Ariu amuhindi. Vai kararia. Na mkarabati.